hata hiyo kuunganisha Wakenya, tumeunganisha serikali na upinzani. Hiyo ndio style yetu kama Jubilee, hatujaanza jana. Munini wa mutongoria wa bũrũri kuga ũrũmwe wa kĩama kĩa Jubilee ndũngĩenyenyeka nĩ atongoria gũkorwo na mawoni matiganĩte. Marĩtwa 14 kũrekererio ma andũ arĩa mekũra matangirĩmĩti ĩrĩa yekiranĩirwo nĩ mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Gavana wa Tana River kuhoya ũteithio thutha wa gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa aikari kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ. Nyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũmenyithia ũrĩa mbara ya njohi cenjetie mũtũrĩre wa anyui a njohi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu.